Tino ya gwaka mucindo nyawo muthina ngorio muthi turacia biashara ruko kugo na cire ciaku uria gitumite no gugithoma muriega muno bishop ni wenda wa gwathi wenda na gwathika nikikegirie gukambere tiga physical emotional na psychological wari hihi kuima na besa no korwa ri bara kya waiguru kwa mudai John Francis Jua koheana ri gutwaranaga na wendo tacoka biblia ine John 3:16 John ithatu toria ngai ndire kirindi gya guku thi niki kiamba gwika kwenda akiruta murio murio no na kuheguo ka second wa mumwe kwenda ya kuheguo ka second no kwenda guoka mbere guoka mbere na ngwire undu umwe na njire muthuri ucio undu umwe kwenda ni kuhumbiraga mahitia maingi muno ya kuguo ri ndungiuma mutumia tondu ni arahitirie ya tondu kwenda ri gutiratuma wone mahitia mariku macio maria kuguo o uria muheaga mutumia wakwa ngikuhitiria ri ciana cianyu ciri ithatu ri citinatuika igiri o uria irariaga noguo igwika atia kuguo wacuna kiria uramuheaga ri niki weka wendo ningi ni wathira wendo ni wathira na haha niho waganu wanjagiriria tondu ciana itie kirarira tondu wi wira rĩathani rĩakwa ngoragwo na mathani matano ndaigire ndigũkĩria hau ndigeka ũrĩa caitani ekĩrwo nĩ ngai enda kwĩiganania na ngai rĩathani rĩakwa rĩa mũico rugaga atĩrĩrĩ tigĩra mũtumia waku mbeca njiganu tondũ ũngĩremwo nĩ imba no ahote ibindi rĩa gatano tigĩra mũkaguo mbeca njiganu mbeca njiganu tikuga mbeca nyingĩ aca andũ matiga confuse tikuga atĩ mbeca nyingĩ no nĩ mbeca njiganu mabata makĩ ma mũthenya ũcio tondũ ngĩremwo rĩ gũtirĩ bata ũkũrũgama ya na nĩ imba rĩ arĩ o hau hakuhĩ nĩ ũkũinũka ũrĩa irio ina nyama na ndũgũtigĩte na mũtumia ti wĩra athire ndanathiĩ wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩehereta thĩinĩ wake tondũ irio itũraga mũkawa nĩ gũthambio gũtirĩ kĩndũ kĩerũgĩgĩragwo nduka-inĩ o tondũ nĩwaingĩra mũkawa ona ngirathi ĩno heirwo maĩ nayo ti njerũ nĩkũnyuĩrĩirio andũ angĩ yathambi ũhoro wathuri gwĩtia cĩnji ithe to araiga atĩrĩrĩ araiga atĩrĩrĩ ndamũtigĩra andigĩra mbeca rĩ no nginya abuatirie nginya gacĩnji kanini thĩinĩ wa mũndũ ũrũme wothe rĩ nĩ kũrĩ mwana in every man there is a boy ũngĩreka mwana agũcontrol gũkĩra wee nĩ ũrĩthiaga gwĩtia cĩnji tarĩu nĩ yake cĩnji ũretia tarĩu kwanja niĩ maciringi niĩ nguue maciringi mũhuko wakwa personally andũ nĩ mekuga nĩ mwĩtĩo ĩ no ndiramaindi ũrĩa mũndũ ekuga atĩ mwĩtĩo thiĩ ti mwĩtĩo ndĩnaguo ti mwĩtĩo no mũtumia wakwa akĩrĩ ho na ena bagi yake ndĩkĩrwo manyamu mau no mĩhuko yakwa niĩ nĩ ĩkũnogi ingĩgwa ndemwo rĩ ingĩgwa ndatemwo nĩkĩ yani athuri nĩtũrugarĩre kũrĩa nĩ mwana ũra control mũthuri mwana ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthuri akamũ control ngai agarũrire mũndũ rĩtwa wetagwo Jakubu akĩmwĩra kuma ũmũthĩ ndĩgwĩtaga Isiraeli ti Isiraeli ndĩgwĩtaga atĩa ngai erigwo ndĩgwĩtaga atĩa kuma ũmũthĩ ndagũcenjia rĩtwa we Jakubu we ndũrĩ Jakubu rĩu Isiraeli rĩu o ũrĩa agĩrirwo we no ngai hau thutha akoiga atĩ njĩtagwo ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu na nĩ rĩrĩa mũcenjirie rĩtwa kuguo thĩinĩ waku kwĩna andũ aya kwĩna mũgũrũki na kwĩna mũndũ ũtarĩ mũgũrũki rĩu ndũkareke mũgũrũki agũcontrol kwĩna mwana na kwĩna mũndũ mũgima ndũkareke mwana agũcontrol othe me thĩinĩ waku nĩ kũmahinyĩria tũmahinyagĩrĩria igwe ndĩtwo tiganie na mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa kũngũragĩra irio nginyagia thurarĩ ũyũ nĩ mũtumia ũrari ũguo akaga kũhe mbeca atĩ athiĩ nginya kũgũra cia atumia atĩ na nĩ kũigana wakwa kũgũra thuruarĩ gũtirĩ thĩna aca gũtirĩ thĩna no ũmũgũrĩre no ndũkamũgũrĩre nĩgetha ndũkamũne mbia nona motive ya muoroto uma kĩ ona supermarket thiĩ ngĩgĩthiĩ na nĩ ndũmagwo na ngathiĩ no muoroto nĩ kĩ nĩ nithĩ taũni nĩ kũinũka ndĩrainũka nyina wakwa nĩ ariganĩrwo nĩ iria na ariganĩrwo nĩ mũgate baba tũkĩre na iria na mũgate
dinagora to ni gumete bia ya muoroto ni ki sikanona kuria ndu kuria ndu mean guji dio guji gudi jiro mugironeka dagi kweki dagi kuyo naki dia maiza so mean and they keep on kwa matiri hindi magadhoga they keep on kwa gimari on the same point nitu maruzo nitu tulatu mawedo wage kisiko ini wedo li akiri kule miru wale magiruo wedo gedejire niyo mera garia nona kwe wedo ule iruo ginyo kamera meti na nyamusia jidia kwe hida kude indie nekio mwadiki waro ebura sore ima nere gaterere tonyi itere tobu wetore ato nini o tore ato doka kia migo daame da vivo si tobu wetone neto doka kia migo daame da vivo ne tobu wetore ato nini Nalivyo nawe haa ni kwenye toranyi la togo ya tonu Tuwa betu ili ya doma gimare Ya? Kwa kugimatu Na wane mutumia wakutia rumi ya gea gete Ono gimura uma ono tuko Umwe dakura umyo vie Doge kora mahede maakeha ubala aletu wane gui Ego kwa mako odo kwa kaginya kukira koreo kwa maga Ono tuko Hede wajiri ya te igea gotiri tukutumia kwa yega heka dela hura presa paha uja ENI! Brada kuta kita kisa kitali substitute Wamu kagwa Meno kora kwa huu Mutige Hiti yo mutige Shikara ne mwuru Ate ni ondere la witi ya agu shikara Yoko agure kwa huu adumatego kena muna nono kega Eee Duwana garo miya mwamage kuwa tumia makanara Eee Iya Bekono ni wa amu nini Iye iye Mwuburi lakile subua Igori yoreru Hemu dhaka niko tutara Mutimia daga otumaudito nini Takumu kiss, kumu hug Na kumu irani muda kakuri ya riagiyoze Wana kuhigia mafataro mwode ginagia mwore Na mwotu irana gekeno Orejo ni kumaita agimwe ya sawo kuri ya gariyama Yoke hikia mutumia wimeza ini ya kuhinagere liko Muduri wana timanda vio tatia gototia Muduri wana timanda vio tatia gototia ni wala ini roni rea wika ya na naroge naroge dazo mizi tiyo ni kabalu waka gede waka li tuwa waka ya rutara adhuri mundu wake umbana adhuri mundu wake umbana naroge muno niku nyingi tiyo asha matiro ya ruo ze ate adhuri mundu wake umbana naroge muno teke ya toremu teke ya toremu Naraine Eriko Naraine Eriko Na nuore eruo Ona akire kakire moru na hatiri hati ande keto ugo Rubona zina ugo Eka tole mua kapo ugo Eka tole mua le muoi Nungu nungu modu ato lelo weki atia Taruguri modu ado kwele duri matarara amishi Kwele duri maso kete koino ka midenyo ayogi Nungu dipedi niki alagi ila Nako uja Nungu dipedi Todu kilora heo nyumbali Bukriko giraja Ihi Nigeria du taru wako wale Itana ili gana igari Uwone kukwane jirige itana ili Nidari nidu lete Dide tia gui Taru ya deila gistako Gredden Gredden Ie nidiane ne Nisi ya kilo igana lea 60 ogu Tuvi na iguru Gui siya kwa isi adhi ya ga kwa neiba nosi ya neiba nisio kakawako niko kuhulia kuhulia nawe mwadeke